Tariki ĩmwe mwaka ũyũ, President Uhuru Kenyatta nĩekĩrire kĩrore ndereti ĩno na kũmĩtua watho ũrĩa rĩu ũrĩhũthĩkaga gũtacũkĩria ikinya ahũthĩri a ndawa ici. Kũringana na watho ũcio nĩ atĩ Kenya ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra na ateng'eri arĩa mahũthagĩra ndawa ici cia kuongerera mwĩrĩ hinya makĩria rĩrĩa megũthiĩ gũcindana. Munini wa President wa kĩama kĩa mahenya kĩa AK Paul Mutui augĩte rĩrĩ nĩ ikinyũki inene kuona hau kabere maũndũ maya matirekĩrĩirwo mũno. Hapo mbeleni ile ilikuwa ni labda mtu akipatikana anapatiwa kuwa suspended tu, tuseme ni mwaka moja, miaka mbili, anarudi tena. Kwa hivyo sasa ni mzuri imefikia kiwango hiyo. Acakaĩte akiuga bũrũri wa Kenya ũrarĩ hatĩka-inĩ ya kũrũgamio mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri na ũguo kũhinyĩrĩria ateng'eri kwĩhũga na maũndũ ta maya marĩa mangĩmathũkĩria mũtũrĩre wao, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ mũteng'eri njorua wa mahenya John Ngugi hamwe na CC wa mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua Marian Gathĩgia. Tulikuwa karibu kama wananchi wa Kenya, wanariadha tulikuwa karibu kukatazwa competitions katika ulimwengu kama vile tunajua ilifanyika katika nchi ya Russia. Ilifutiliwa mbali ikawa haiwezi compete. Ũndũ ũcio ti mwega tondũ ithuĩ gũteng'era gwitũ twateng'eraga na mazoezi, twari gũteng'era gũgeka mazoezi kari train hand fight ici. Koguo nĩ ingĩũria athaki ndawa ti njega na gũteng'era na ndawa nĩ gũthũkia nginya maica maku tondũ ndũgũteng'era mĩaka mĩingĩ. Na ithuĩ na county ona ithuĩ twĩkĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde atĩ athaki aitũ matigakorwo makĩhũthĩra ndawa, makorwo makĩhanyũka na hinya wao tondũ ndawa nĩ cia gũthũkia mĩĩrĩ, na nĩkĩo ihenya rĩrĩ tũranyitĩrĩra mũno ta county tondũ tũrenda kwĩra athaki aitũ matigakorwo makĩhũthĩra ndawa. Onao ateng'eri matitigĩtwo na thutha kũnyita mbaru watho ũcio makiuga ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ ũhinyĩrĩirie athaki aingĩ. Jambo hilo ni muhimu sana sana kwa watu kama zizi wenye hatuja faulu sana. Mimi nasema ndawa si kwa nimekuwa na kuweza hiyo inaweza tumia, lakini ni mzuri tumejihadhari kabla tujatumia. Akiaria arĩ mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua hindi ya mashindano ma mahenya ma gũtua ng'ongo, Mutui augĩte kĩama kĩa AK nĩ kĩharĩirie gũtabania mathomo kũrĩ ateng'eri igũrũ rĩgiĩ kwĩhũga na maũndũ ta maya. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.